There is no difference between Mr. Mackenzie Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. President William Ruto nĩ aria arĩ na marũrũ maingĩ mũno. Ndeto cia pastor ũyũ wa kũrĩa Kilifi ũtũmĩte andũ makĩria ma 58 makorwo magĩkua. DCI detectives matongoretio nĩ mũnene wao Mohamed Amin nĩ mamba hema mũgũnda-inĩ wa pastor ũyũ na mathikũria mĩĩrĩ ĩrĩa yonekanĩte yakinya 58 nginyagia ihinda rĩrĩ. Onake mũnene wa borithi Japheth Koome nĩ ekinyia okuo. Akĩaria na mũgambo mũnene President Ruto auga ciĩko cia pastor ũyũ nĩ ciĩko cia imaramari ta cia terrorism, akiuga andũ ta Paul Mackenzie ti ahunjia na magĩrĩire gũkorwo magĩikio njera. Mũmbunge wa kũrĩa Malindi mĩaka ya hau kabere na ũrĩa at the moment nĩ CS nĩ akoretwo akĩrũa na mbara ya mũhunjia ũyũ gwĩtwo Paul Mackenzie, no akĩremwo nĩ mbara ĩyo kuona nĩ kwerĩkanaga atĩ Mackenzie akorirwo akĩhonga police officers na koguo anyitwo agakorwo akĩrekererio. Noguo nĩguo agĩkorirwo akĩhota mbara ĩno ya gũthiĩ na mbere na mahunjio maya make matarĩ na kũrĩa marĩ. Korwo ũgĩthikĩrĩria ndũmĩrĩri ĩrĩa President Ruto akorwo akĩaria ndeto ciĩgiĩ Paul Mackenzie. There is no difference between Mr. Mackenzie, who pretends and postures as a pastor when in fact he is a terrible criminal. Terrorists use religion to advance their heinous acts. People like Mr. Mackenzie are using religion to do exactly the same thing. I want to say that the government of Kenya, and I have instructed the agencies responsible to take up the matter and to get to the root cause and to the bottom of the activities of religious or people who want to use religion to advance weird, unacceptable ideology in the Republic of Kenya. That is what we are seeing in Kilifi, in Shakahola, is akin to terrorists. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Make sure nĩ wa subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩa atĩa na gwatuka atĩa. Ti kũngĩ, nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Subscribe.